Nĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia matũũra ngũrani wodi-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, na kũrĩa kũmithĩtie honge cia thirikari hamwe nacio rũhonge rwa borithi nĩ ciĩko cia ica ikuhĩ cia njũragano, kũnyita mĩgwate oro hamwe na kũnyamario kwa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. That it is extremely unfortunate that in this day and age, in a democratic republic, that we can have incidences where people can be taken from their homes, taken to a cell, and killed. And then we start passing the buck from one individual to another. Mimi nasimama na wale tunasema there must be accountability. Ugĩte atĩ bũrũri ũngĩambĩrĩria kuoya makinya marĩa woete waiye gũthinĩkana, na koguo no nginya gũkorwo gũkĩrũgamio gatene. There is no justification. Kwa sababu tukisema ati ukikasirika unaweza kufanya, hii nchi itaenda wapi? Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote, tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kũnyũrũria wĩra wake. Waigũrũ akinyĩrĩirie atĩ mũrũgamo wake ndũkwenyanywo nĩ mũndũ o wothe, na angĩkorwo Gachagua nĩ amwetereire mwahũ-inĩ wake ũcio nĩ ũndũ ũtagũkorwo ũkĩhanĩka, gũkũ akiuga atĩ wĩra wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Na tunaangalia vile maneno inaenda, na sisi tutajipanga vilivyo na tutaonesha watu wa Kirinyaga njia. Kwa hivyo asibabaike, aanze kusema kwa sababu nimesema hivyo akuje aanze kuniita majina. Mimi bado nitarudia, Mungu akitufikishia 2027 netokoni andũ a Kirinyaga njĩra. Na njĩra ĩrĩa tũkamwonia ti ya kũmũte, na njĩra toemwe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.